akorwo arumirire Kristo na nikio twitagwo mu Kristo na riu tutingiaria Ureri tutagwetete gukura kwa Kristo tondu riri urenda urere mwana ahane Kristo Christ like na nikio twitagwo Kristiano niguo na wajia topic ino na tutathomete maandiko na handu hega muno ati nake Jesu agikura ucio ni Ureri agikura akiendagwo koguo ri wendo is ni kindu kimwe kia bata muno Ureri-ini no still ni ngoda gukuga wendo naguo ni wendaga ku balance indu akirie tondu riu ningi twana menda gakaiya ukahithirira ukanania tondu na no wendo ukarira ukauga wakwa ndangiya na ni ayire na goka nakio no kona no kahitho nawe tondu wa wendo ndurenda gwitikia mwana waku no akorwo agika uguo mwana kanywa bagi ni ndironire ga script kamwe ka muthuri uraririe ndiramenyira arari ku na araugire ni nyendete mwana wakwa no ni ngwaria mathiko-ini ma murio njuge uguo andu mararega kuga mwana wakwa arakuire ni njohi na araria very boldly na nyamu yo viral irathie round thaisi araria ndirona ucio ni muthuri wina wendo wama na arauga ndina ruo ni mwana uyu koguo ri we ni ageretie his best na nikio ngwirire ndungi blame mundu 100% no Ureri tondu umuciari ucio ngo araragia ucio ni muciari ugeretie pio gucunga mwanake ucio wake amutwarite rihabu nyingi muno araina wendo akiaria koguo ri uhoro wa Ureri ni wega tu discuss tondu ni horo muritu muno niguo na gwikura no nginya ciana igwe tondu no nginya igikure igikirera o tondu ikiendagwo no ti wira muritu ta kurera ikiendagwo ni Ngai na andu no igwa hena horo wa Ngai na koguo ri Ngai ucio wendaga Kristo ri nigetha ciana ici cikore ikiendagwo ni we ri no muhaka we introduce kwi Ngai tondu megukimumenya atia megukumenyera ku no menye niguo ri mwana uria uciaritwo kuo hindi akoragwo Ngai cio hiti uria uciaritwo to our Muslim brothers akoragwo na gatambura Muhammad uria uciaritwo kwa Christian brothers akoragwo na gatambura njira cia Ukristiano na Kristo niguo koguo ri we wina responsibility ya kuonia ciana Ngai waku riu thina ni ati ungikorwo we wi kabiri nduri Ngai nduri uria ui riu no ate ciana na nikio maandiko maugaga atiriri thiini wa Proverbs 22:6 ni uguthomera haya tugakao tugikirora haria mwena wa kindu gitwo Proverbs ni 22 ni thimo 22 muhari wa 6 irauga atiriri atimenyeria mwana njira iria agirirwo ni kugera na ndari hindi akamiuma ona akura turari uhoro wa Ureri ego Proverbs 22 verse 6 ni atimenyeria mwana njira iria agirirwo ni gukorwo agikigera na ndari hindi agakimiuma ona riria agagikura tugukerera kiugo kiu tuthi na bena njira ya uriku na mundu gwitwo Apostle Wainaina no ngumenyire cige marginal solutions we hau na ni urathindika ni mai ndugathinike ringi tondu marginal solutions ni kambuni iria hurani kwenja mai ma BOI kana mathiga ma ndobori guku Kenya na East Africa na kinyagia umuthi ni makoretwo menjete makiria ma BOI ngiri imwe guku Kenya na East Africa na riu uhoro mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa utoforera mai uri hage okahora niguo uretwo BOI malipo pole riu ndwagirwo ni kumakio ati mai broti ukwenjerwo no kana mekumako kana ni mugunda-ini kana ni thukuru kana ni factory-ini imagine utoforerwo uri no utoforerwo mai no uri hage okahora nayo raini etana keneneha no macerere kuria mwena wa Juja nikuo mari margin warehouses farafara-ini ya guthie Juja kana mahurire thimu kugerera namba ici ciao 0722 96 82 0722 96 82 kana 0722 99 35 23 0722 99 35 23 Margiline Solution of all your water needs
acio ni Marginline Solutions na ithuĩ tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũrerere wĩgwete kana kũrera mwana waku na njĩra ĩrĩa takaumayo twathoma harĩa thĩinĩ wa thimo 22 kana 22 mũhari wa 6 ĩkaiga menyeria mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra. Menyeria mwana. Hena ũhoro hau mũritũ mũno. Yes. Statement yo ya mbere ya kũmenyeria. Tiga Oh. gũtwĩra watwarire mwana kanitha na wamũtwarire Sunday 2. It's not a one off. It is not a one off. Nĩ amenyere. Na ukorwo wĩ mũtugo. Ũngĩka research ya mũndũ wega ya mũndũ angĩkatuĩka nĩ amenyera ũndũ rĩ. He maita marĩa agirwo nĩ gũkorwo athiĩte. Ikoragwo gũtuĩka mũtugo mũndũ anyitaga after 3 like good months wega ũgĩkaga o mũthenya mĩeri 3 koguo rĩ nĩ ũtware mwana ũcio Sunday school o mũthenya o kiumia ta mĩeri 3 kana ta mwaka muonie njĩra ya Ngai na ndũngĩmuonia na no mwe mwana maũndũ maingĩ mũno agĩkũra akoragwo amenyete namo. Koguo maandĩko mau marauga atĩrĩrĩ mũmenyerie wacha azoe muzoeshe mumenyerie ati menyerie mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Ta imagine ĩyo nĩ blank check unetwo kana haha gatiũĩ ũndũ gatirĩ na kĩndũ kamenyete ona rũthiomi gekwaria rwaku. Yes. Atĩrĩrĩ korwo gaciarwo wa Chinese kangĩũkĩra kiuga ching chong na gakiuga bari ũrĩa baragia no rugaciarwo gũkũ na inyuĩ mwaragia Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri kana kauge gũkũra gakĩaragia language icio. Kuo Ngai akoragwo atunete kana gatarĩ kĩndũ nĩ ithuĩ tũkafiri kena akiri ciako irakũra. It is developing as mwana ũcio agĩkũra meciria make mwana ũcio agĩkũra hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmũbidi na kĩrĩa ũramwĩkĩra nĩkĩo egũkũra nakĩo kĩrĩa ũrakĩra mwana ũcio na angĩgatuĩka nĩ agacenjia he wĩra mũnene ũkarutwo nĩ mũndũ ũngĩ nigetha mwana ũcio atuĩke nĩ acenjio. Kuguo kĩrĩa ũrekĩra mwana hĩndĩ ĩrĩa arokĩra njĩra ĩrĩa ũronia mwana hĩndĩ ĩrĩa arokĩra ta makanio kũmũtũria mĩaka ĩrĩa gũtũra thĩ ĩno hatangĩgĩa mũndũ ũngĩ ũgekĩra kĩo kĩnene mũno amũ influence amũcenjie later in life. Rĩu koguo rĩ menyeria mwana ta tũthiĩ na mbere hau nĩguo njĩra agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra. Taigua nĩ maandĩko ma Ngai mwana ũcio wamũmenyeria ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra. Roho Mũtheru wa Ngai atangĩingĩrĩra acenjie mwana ũcio kana andũ arĩa aganu mũndũ arute wĩra kana okorwo nĩ ũndũ mũru mwana amenyeririo andũ arĩa ega maiyũirwo nĩ Roho wa Ngai nĩ mahũthĩke gũcenjia mwana ũyũ. Nĩ wĩra mũnene mũno kũruta gũcenjia mwana njĩra ĩrĩa wamũrutire ona ũngĩgeria gũthiĩ atĩ ũmũcenjie ta rĩu we ũmũthĩ ũyũ nonsense ũngĩthiĩ mũrimo ũrĩa kana karĩa gaku kangĩthiĩ mũrimo kana karĩa gakwa kangĩthiĩ mũnene gaka kanini kau gagĩikara mĩaka mĩeri 3 kangĩaria Gĩthũngũ ũrege kũigua no nonsense no rĩ brush harĩa ũgiginyane na ero no bakore ginyana na ero tondũ nĩ yakũingĩrire ũrĩ o mũnyinyi na rĩu arĩ ũkinyĩte tũtiota gũcenjia mũno no kana ge kanini kangĩthi kũu ta makage gũcenjia nyona twathiĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkora ũkarigwo nĩko tondũ karakwarĩria Gĩthũngũ kĩho ũkarigwo nĩ atĩa karauga America tũnjaragĩria kũu kangĩ kanjĩtaga Uncle Naina mũndũ wĩtagwo John na cikũ kana kanini bako Boston ũkaigua Gĩthũngũ kĩrĩa kana kau kararia very unique na nĩguo koĩ tondũ nĩkĩo gekĩrĩtwo wanyita. Koguo rĩ unetwo kana ũkaneo tarĩ ka empty ũkaiyũrie wenda gũkaiyũria na ũgĩ nĩ ũgũkaiyũria na ũgĩ wenda gũkaiyũria na gĩtĩo nĩ ũgũkaiyũria na gĩtĩo no wenda gũkaiyũria na rũmena ndĩronire ndiũrũrandĩki kwa WhatsApp group cia family mũndũ marauga atĩrĩrĩ ĩtwainheritire rũmena rwa aciari na nĩ marui kuo rũmena rwa aciari andũ makainherit atĩ tondũ mami ndaragia na tata fulani
Ni continuous. Ni continuous. Na ithuĩ tutikamwarĩria. Na mũtio tata nĩ kĩekire. Ithuĩ twanyitanire andũ metaga kĩvinge generations. Twĩ cousins. Tukirana togo tutiko inherit rumena wacia. Tukiuga ithuĩ tũkũnyitana na nĩ matunyitanĩte na nĩ tureka maũndũ manene. Tũrathikire cũcũ witũ na gĩtĩo kĩnene mũno Tuesday. Tureka maũndũ manene mũno. Tondũ nĩ twanyitanire na tukiuga atĩrĩrĩ tutikwĩtĩkĩra kũ-inherit rumena wacia. Na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rumena rũu. Ona to mũciĩ ũtarĩ institution ĩtarĩ rumena. Rĩu koguo rĩ, it is up to you. Ũrafidi mwana ũcio kĩ? Nĩkĩ ũrekĩra mwana ũcio? Ũramũhanda kĩ hĩndĩ ĩrĩa arakũra? Ciugo iria ũrarĩria mwana ũcio rĩ nĩ cia kũmwaka. Ũramuonia kũmena arĩa angĩ. Ũramuonia gwaka arĩa angĩ. What are you feeding your children? Na tukĩthiĩ na mbere na kwaria nĩ kuonania rĩrĩ kaingĩ ũtuguo tugire ti andũ aingĩ mabangaga gũkorwo marĩ aciari. Nĩ harĩ percentage rugaga okay ndakinya haha nĩngenda gũkorwo no andũ aingĩ nĩ gwĩkora mekoraga we. Ya baita wega kĩanjiarĩ rĩu yambaga gũkorwo nĩ ndũgũ. Rĩu ũhoro wa mũciari ũcoka gũka aya kaindũ gwenda ũrehire kaũndũ. Kwanja arũme manyitagwo nĩ culture shock. Rĩu makiuga atĩ we are just friends nĩ magĩa kangĩ. Arũme rĩ nĩ manyitagwo nĩ kaũndũ. Nĩ mamakaga. Aya karĩ atĩa gũkarĩ nĩguo gwathiaga. No rĩu gĩkeno kĩa mwana rĩ gĩgatũma mũndũ eke atĩ. But little did you know ni waingĩra ũreri-inĩ. Na nikio ngwĩciria tuonaga rĩrĩ nikio wĩragwo we mwenyewe wambe wĩmenye no menye value ciaku tondũ ũrĩa ũhana ũgũcoka wĩitĩrĩre kũrĩ mwana ũyũ wani ũkĩmenyaga no tekũmenya. Ciana ciĩ ũndũ ũmwe nonsense. Ciana rĩ they don't just hear what we say. They watch. Nĩ maroraga very keen. To kũigua maiguaga ũrĩa tũraria no nĩ maroraga ũrĩa tũreka. Niĩ ndanona ngĩkũra kamwana gakwa gakoya kanyamũ atĩ nĩ ka microphone kũhunjia. Tondũ nĩ konaga no hanyita. Rĩu gaka kangĩ kamekena na kanjirie karenda thuti. Tondũ nĩ kanyonaga na thuti. Ciana to kũigua ũrĩa tũroiga no nĩ mekaga ũrĩa tũreka. Ciana ciaku no turĩtie maru ũkĩhoya. Tamaga ciana icio no igaturia maru ihoya. Ciana ciona gwaku nĩ ngũĩ ũtũra mbara. Tama mwana ũcio arĩthia hũre kairĩtu karĩa angĩ cukuru. Akiona airĩtu rĩa kũhũrwo tondũ we hũraga nyina eroreire. Ciana they watch. Nĩ maroraga mũno ũrĩa tũreka. Na nĩkĩ topic ya parenting nĩ njega mũno. No nyende tũthome Luka. Nĩguo. Ongorwo twĩna ihinda 2. Nĩguo. Verse 52. Ohoro harĩa tumire. Tũthome? Luka 2. Luke. Verse 52. O harĩa tumire ha Jesu tũgũcoka wa mũkũrĩre wa Jesu. 252. Nĩ ma tondũ aya Luke 2 mũhari wa 52 atĩ nake Jesu agĩkũra akĩũhĩgaga na akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. One hau tondũ tũtigũthomete rĩ tũkugaga agĩkĩendagwo no rĩu tathoma rĩngĩ. Nake Jesu agĩkũra akĩũhĩgaga. That's a very point yo no nyende tũmenyite. Jesu agĩkũra akĩũhĩgaga. Difference nĩ nene mũno ya mwana ũrakũra atekũhĩga. Mwana ũrakũra akĩũhĩgaga na ani aramenya maũndũ. Mwana ũcio no agũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake. Na rĩrĩa ũrarĩa no aguo nĩ kũhoera ciana ciaku. O toguo Kristo wakũririe ũkĩũhĩgaga. Reke ciana ciakwa ikũre ikĩũhĩgaga. Na ndũgatuĩke kĩhingo gĩa kũgiria mwana ohĩge. Na mwana ohĩgaga naki. Wĩta mũciari. Mwana ohĩgaga naki. Mwana atuĩka wa adventure. We harĩrio kĩrera he gĩkombe kĩrĩ ũragwo. We harĩrio kĩrera cukari ũrĩa itwo no rĩo. Tondũ kũu nĩkuo kwanjia kũhĩga kwa mwana. No ngĩmũdeny ũguo angĩmarera atwana makahingĩrĩirie gatikareko gathake na ciana iria ingĩ gatikareko kahutie kĩndũ nyũmba gatũraga kũmagwo nĩ ũragiria mwana ohĩge. Reke mwana ohĩge bata nĩ ũmũrute out of danger. Ati harĩa ikarĩte hatirĩ kĩndũ kĩngĩmũtihia, harĩa ikarĩte hatirĩ kĩndũ kĩngĩmũgera ngero. No ngoro nĩ cukari ũcio reke weke atĩ gakwa nĩ mwene koragire na nĩ mbere nderutanĩirie ngĩgũra TV digital. Kwĩra ũĩkĩ
eti kari ko Riko ciracurio iguru na ingire iracuha nacio ndiamenye rikie kiro na ari kairitu ndakeria mwana ithu iturira mundu agoka gukuira nä cio irä hagio iyo nä ngambä icingä ciothe ngåkwera no nä å kandä ha gagatheka but no gå kinjoku na å horo å cio but I can tell you the truth mwana å cio å ngä må giria kå hä ga wa ndinaä å cio mwana å cio right yake mandä ko maugaga Jesu agä kå ra akä nenehaga akä å hä gaga nä tå gå tigä te hau akä å hä gaga na akä nenehaga rä u no aranenehaga akä endagwo nä Ngai ona rä u naho hau nä ho tuma akä endagwo nä Ngai twauga nä tå tware mwana na tå må introduce kwä Ngai number 2 ona andå Kamaru ainire tå gä kå ra akiuga mwana nä arekwo amenye å cåe na mitugo ya ndä ra ciao he andå augaga atä ndå kanaconoke riria mugathi gicagi mwana waku akuria ngui ino ekuria mirio ri ni ya muthembo no ngiona nake Kamaru ndaramenya mwana ukumenya mburi ndangimenya mirio angikona ngimenya mburi ri ndangimenya mirio no na ni augite he undu augaga muthuri ucio ni yes ciana tuturaga Nairobi tutithiaga gicagi tutikarware tutikaheo matanuko tutikaheo ki reke umatware ku maikare ku hekangige kuma ruraya gatiokite kwao gutiari kioro kia nyumba gagitwarwo kioro kia nja gakiuga mbu manda waikeirima you to kill me gakira thina muno riu kabocirwo gacaririo andu na hau thutha gakaigagirwo karatathi gagathiaga na hau thutha na nä njiguaga ndiamenye rugano rå wega gathiä back to America tondå nä American citizen nä gathitangire aciari acio kwä andå acio ciana nä heagwo protection nene må no America na nä hoyaga Ngai tå kinya hau no tå tigakä re ningä he andå makä ra mä haka atä mwana nä egå gwä tä ra borithi kå rä a no rä ona gå kå nä twagwo nä kå gä a na å horo wa children's right wongerereke gå kä ra å rä a å hana no cio nä å ndå å kwenda na ndakåhe wä ra å cio wa gå campaign ra maå ndå ta mau nä getha rä ri tå gä na å horo wa kå rora ciana citå ciana citå nä irekwo maå ndå moru nä ndä ronire må ndå å randä kä te ira Facebook tiarikana å rä a aretwo må irä tu very famous arauga atä he kana karatecwo nena video no nä aremwo kå mä rekere tondå wa children's right kä rä a ndå ngä onania å thiå rä u nona rä u no kana kau nä karatecwo nä kå rendwo ambassadors cia ciana nä njå no kå rä ndikuga gå tuongerere ciana nä iracafa nonsense kwä ciana iracafa kwä ciana irahå rwo å rä a twahå ragwo no ithuä anga nä twakä å ragwo må no ithuä yarä akendia kwa ithuä inyuä anga nä kå ragwo muoragwo ithuä yarä komandå tondå wona wahå rwo warega kå rä ra ũkahå rwo wahå rwo warä ra ũkahå rwo no maitå twarä aremi tondå niä nä ndikambara ndahå rirwo nä mami witå etagwo Njeri Wainaina ahå rire nä gå thika gä theri tondå mami atå rugä ire gä theri Friday ngä gä thika na hau thutha agä å ka kä å ria gä theri irä gä thire kå Wambui witå nake akiuga no Wainaina å thikire ndahå rirwo mbara ya ikombe no nä ngenaga tondå discipline ä yo nä ndå ragia ningä blame she did a lot of work no hĩndĩ ahũrire tũhũ kana gakuĩte iria kĩrĩa ndamu-inĩ rĩu gĩgĩtuĩka nyuma ho ngira ndiarĩ ho ndarĩ brigade but those discipline they help us ũmũthĩ ndũngĩhũra mwana ũguo nä wabata gå korwo na balance tondå rå ra rä u maå ndå nä macenjetie ici mwana angä rä u tene kona kå ribel å rarä mbel å thiä kå rä u tha ici ekå ribel kwä na thä ä mwetereire ä mwamå kä re koguo balance nä very but I also nä nyonete å ndå difference ciana cia rä u rä nä iraigua he må ndå å ngä ngararia but the reasoning ya ciana cia rä u rä tita ya tene ithuä tå tianyitaga no ciana cia rä u you can sit down no mwarĩrie na anyite na he kĩndũ gĩtagwo children psychology okay na nĩ wega mũno andũ mamenye ũhoro wa children psychology mwana rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya hĩndĩ ya gũtiga kũmũtiriti ta mwana kana gaka ithuĩ tũrĩ anyinyi rĩ mweciragia tũtirĩ ũndũ tũĩ no nĩ tũĩ cha baba na cha mama na gũkũ thutha wa nyũmba andũ makĩrugania he kĩngĩ twetaga kĩyunju rĩ twagĩkoraga na kũu thutha wa nyũmba na tũirĩtu mwana ũcio ũreciria nĩ mwana no already nĩ anjĩtie kũnyita
uria kurathi na kumenya maundu mamwe kugo Ureri ni ukwenda ugi muno tondu okorwo gitiriti mwana tari kana no meciria ni magimarire ni togu ni kumenya ona mwana egukinye miaka 6 7 he maundu aiguo ni kwanjia kumuruta ti mwana ringi na riu mena exposure tita tene riu tene we tiga wone mamakaya ihari ari niki kingi wamenya na bold and beautiful yake nyokerwo thietoro bold and beautiful nyokerwo thietoro ati na tumaundu na yokaga thainya makomete no riu aya mena exposure ya internet na ngocira nikio gukiri nginya na ndionete mjadala urio kiriho wa gukorwo TikTok ikibano ndui kana ni urawonete ndionete kindu ta kiu ni maraiga TikTok ni atuika irutwo bururi tondu nira promote maundu gutire na regulation na kwina waganu muingi muno rathi na mbere kuna ririkana ciana taru TikTok ni andu othe ndikiuge generally kuma kuri ciana no na twana tunina thiku ici ni maroya thimu koguo twaga kumagitira ri maundu maria mari exposed kuri muri ni app yukite na maundu maingi muno niguo gwiciria ni kwina mjadala witwaritwo kwina uhoro muritu muno reke ngwire tondu ciana ici ciina exposure nene muno too much na ithui and it's inevitable tondu riu wita muciari ri the world is growing ni rakora bado thira tuika itura rimwe no tigiro gikara gicari kwanyu riu kiria hari ni aciari nao ma update na uika advice gwiciria you up the game riu otuika etagwo DCI tuika ta DCI na riu umenye miaka yaku ne mwana thimu yeah that's true na ko regulate riu he kuria gwita ukakeregulate athie site na ukaigwa ni wa notify tondu na no connect ginya thimu-ini yaku no riu amenya thiku ici ginya arata mena thimu ahota kwa gutumira yake ahuthire ya na no arithia he wengi uigathia ta riu nyona yakwa njigaga athi uguo ta ngirora riu niki ureka athiire kuria arathie na arikia nwanyita kuguo ri mena exposure nene tita tene na ni wega muno tumenyerere no ni gucokera handu njugire ati your children will become what you are so be what you want them to be ciana ciaku ituikaga uria we uri tuika uria ungienda matuike be the father be the mother uria ungienda matuike utuike kionereria we are like a signboard yeah so as they grow ciana ciaku ri no mariganirwo ni maundu maingi no matikariganirwo uria wamekire matikariganirwo uria wamerire matikariganirwo uria watumire maigue ciana ciaku itikariganirwo what you made them feel they will never forget na taru uria wamerire tu area I mean taru uria tukurite na nikio tuga tukuruhania maundu maya na unduire ri unduire witu he maundu mataragiririo he maundu maonekaga tari tabu kwaria horo wamo no ngwicire muciari wa tha ici ona giko ni mugikuyo ni abatara kuma kaundu-ini tondu umere tene no mere uria kuri matigacemanie na anduru kuja maramera no matiramera uria kuri atiriri ucio ni horo riu urabatarania na aciari amwe matiri na hinya no ni gucokeria Ngai ngatho tondu ugikuyu witu ni uri kindu gitagwo right of passage na taru ni turathondeka ithui uhoro wa tukugimaria imwana December ndaiwe kuruithia makirua tumaririe ndina program ndinayo ni ngukaha gukwira rimwe December eno na ni ngwanjia ku register tondu ciana icio ni kwenda ikure na makigimara ri tuikare thi tumaririe tumarute mitugo tumarute njira iria ciagiriire riu right of passage ino ya mwana ya mo special ya ciana cia tuhiri ni uteithio muno no ni kwenda balance na ya twana tuiritu nigetha hindi ya nao mararutwo gukuri na tuiritu tukorwo twi handui thiko igire ithatui twakinyia miaka yo twarikia itie na tuo twaririo tondu reke ndimwire ndukana thake na kwaririo andu ni maigana kwaria iyo ni the best igiteithia mundu for age fulani onawe ongirehe vujo juihure urabatara mundu akwaririe akwero sisi na guku ndirakuonira wena anti eburata waku etagwo anti Jemima aboriria kuna na guku na wakamete gutu na guku ndiramuonia na anti Jemima guikara thi ndi mutungatiri kwaririe na ni ukuigwa ona ni ndi mutungatiri uguo mundu ukikwariria ni kuri bishop wakwa ataru ni athikiriirie ora ndiraiga nigetha ingikorwo ndi handu nguhitania miario no ari njita
Ajire na muna miario yaku urungehana. In fact, I'm not for you to carry Kiragerata. It's called dialogue. I don't. I ni communication. That's true. Na wale topic ni gejaga muno in parenting communication. Yes. Tondu kaigire, if you notice twera gwatiri na ndakuigwa kwa Njoroge. Yes. Ni mahithia no ndonerwo kwa Njoroge ni kikioru ndonerwo wathi ogwika atia riu we owe kwa Njoroge gutikuhagiririo nikimona gitako irungui nigituite my father irungwe kuria Murang'a Kahuroi niguo ndenda gukwira atiriri kimona kiuga kwa ndungikira ati why ni maroria thiku ici nene tukuiga ni maroria niki wanjira diga ndiraga gwika uno uranjira niki why telling me na thiku ici jura mwiraga uma muthie ko makuragia dadi where are we going nire ambere ndaiguite takahitia ndicoke guikara ngiona ai the world akadahitie tondu nie ndenda tumerie nake ta imagine Isaac ngire kaniro-ini ndio athikurago athiko ici ndonge athiko ici ndungiruta igongona ta Isaac mwana wa thiko ici ndungiruta igongona ta Isaac urathie nake akuria ng'ombe no nako ni koririe ni hahe andu akinyire akiuria atiri baba tonto athi kuruta igongona ri ni ndirona mwaki ni ndirona kahiu mburi ithia kiwira atiri God shall provide ngai nikoririe na ruri aya ru makiri times kuma kwi Isaac ni megukuria ngitironire communication is very vital tondu ithuĩ na kaundu kau no gatukora thiĩte ngathana kero dadi Paul goja ona ndina mwanake munagaja we need goja ketu imudania ndugio koko weko ugara goko dadi can't you speak slowly goja mama iga don't shout mom you're shouting okay wewe motinde kende korori gatinde korioro irungirire Njeri wa Wainaina uguo ati ono tada tumaka ko thona giciko kana na thaburia ati ni wa shout mbere ndambakire muno daddy you are shouting tungikiaria utekwanirira kogo communication is very vital with ciana ici tumenye language ya kumariria and we win them twibara-ini we are the battle for their mind and their hearts and we must win it let me say that again twibara-ini ya meciria mao na ngoro ciao bara iria no nginya tuhotane we must win we cannot lose our children why we cannot lose your children ni njui wina point ige no mbere icirithirio hau twambe tugiikirie tukunde tumae tugicokererie tugithie na mbere twari uhoro wa ureri wa ciana na njira iria igwete otoria tukiwire tukianjiriria ureri nduri na formula na mahinda ni macenjetie muno makiria no ni kuri maundu maria matongoragia ikana principles yo ici gututongoria otukire formula ona uria mugikuya kiugaga ndigi akagota ya wakiri no ni hoyaga haha na haria wakihota gukorwo gikirira tukembe tugiikirie no tugicokerie no tuguthi na mbere na ndereti ndukaye guthie haraya twambe tugire edit twacokire thwa kahinda gatakiri kuraihu Urerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to edutainment, DSTV's number 1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number 1. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. tugagicokereria guku ni thiini wa Kameme TV tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe haria hothe ukiri ngatho cia mwanya muno makiria na oto twagithi na mbere twaria horo wa Ureri ndereti njega muno makiria ciana ni iheo kuma kuri Ngai na iyo gukorwo mukigia ciana ni purpose imwe ya gukorwo wikihiko na kondu rikihiko-ini it doesn't matter mwana oka nioka na ni kirathimo na Ngai kiona mawoni maku tondu ntukugite ureri wa ciana ni urabatara ugi tondu wi muciari no ukorwo kiona mwana waku tari kana no meciria make ni magimadire na akamenya maundu maigi. Joyce Nyawira kiga very true response kiga niguo na ano kiga hau nima. Let's be careful when we are raising our kids na uhoro uyu ni wama ithuothe twakiguithaniria ati ni turabatara gukorwo tugikirora kana tukirera ciana citu na njira iria ina ikinyikana ikigwete na tukiri na Apostle Wainaina guku thiini wa studio na tutaraikiria heka undu gukiugaga niguo gugaga uhoro wa kiria wa Ureri no hotuma tuma he communication na igani ya fata muno tugatiriri your tone ukiariria mwana ari ni ramata muno he undu ngikorwo kimu correct aigue no he undu ngimu correct aribel he undu ngigeria kuonia mwana mahitia make aigue no he njira ungihuthira age kuigua ndungi approach uire mwana wa thiko ici tita wa tene umwire we nduiguaga no renda igue wambere ukimikire conclusion ndaiguaga egukwira but you said we nduiguaga no renda igue itumenye communication ni kindu kia goro muno he mwana athiko ici ni maraigua ungima rora no maririe na njira igwete no ni kuri magiciaritwo kumotere ona hindio itu ono mwariria ati ndekigwa tondu ni kuri ni meritwo magoka mari mbugi batu na ni kuri correction centers na andu ni mekwenda ba embrace correction centers hindi citu cietagwo approved schools na ungegwikire we approved na they came out. I knew some people na makiuma they became very great people kuguri to embrace ati ni kuri undu tocio na gwikuruta kutu gitwara mwana nigetha agathie agathome na atuike mwana wa bata ungiona ni akurema na akira
tondu kwi mahana uguo Apostle niju twendi ya Ureri na he mundu mwirori watwandikira wa crop up ko mundu giaga tugutiga mwana akagia mwana rather ukagia mwana at a very early we etene muno 21 18 you know na raiga ene 21 na niko na family na bado college na sometimes niguaga I lose my mind juu ya stress nikijaribu ku combine hizo vitu mbili niguo what should I do niwekora niwagia mwana no na of course ndrakenda kuruta tondu icio ona conversation tungikiaririria na ni mwana nioka nowe urio you know ndugimarite nduri na mionere nduri urio gwaciaria ku sometimes it becomes very stressful na kengiona already ungiona tukiuga horo already uria wagirire ri ni wahota kuremwo ni kurera ni undu wa maundu maria uragerera ucio gutucokia hare twambiriirie ha culture culture itu mwana ndari wa mundu umwe kari tutakau kagia mwana ri maitongoro hau ri tiga kuga ni tiga kukana teithia kaire tukau ogo hena sister yaku mukuru reke aguteithiririe ona tata wanyu angikore hakuhi murore kana gena support tondu mwana ni mwana wagia mwana that's true na no arageri na situation hiyo ikuo na tutigirana away from that ona ni maragia kinya na 16 na ona tuhujie injiri atia kana tuhoe na thiomi atia maundu mamwe no marikorwo tondu ciana ici ona murerere uria mararerwo naguo togutauga ri kwina exposure iyo ti justification ya make yes no ma happen maundu maya it is happening ciana ici iria turaria ri mararia thiku ici yes kai maraoneka marakura na ihenya muno arakura kaire tukamiaka kona ni muiritu mugima mwanake wohetwo tondu ecirie mwana ucio ni atigiti hanini turn 18 na mwana ucio ni mwana but physically kimwiri ni kinene marakura ni nyamu ici mararia je kugweta makagura nduka-ini makaruga ikahia hau makaria na indu ingi mararia magakura mwana ucio meciria no meciria ndari arakura no mwiri ni akurire thiku ici matio ndungi the D20 KFC the D20 wapi matio ndungi na ruri maria irio ici no mwiri no kunene horanene na meciria matire marakinyanira ugicoka kurora mwana ucio ri ni aingirire maundu-ini ugicoka kuigwa mwana wa miaka 16 17 ni agiire nda ugicoka kurora ri ni gaciarirwo kana kauri ni gaitu best you can support tutigigate kugo community kanitha ndirauga to embrace mehia no ni twitikia ati maundu maya ni maratukora no embrace wendo no kiorota kana ka mundu ungi umenyerere muno tondu uriona gaku ukiorota ugicambia ka mundu ungi gaku ni karakora ni tukuona ndaceraga na ciangania ni tukuona ndukanegathe tarwe mureri muno wakuaga kunywa bangi wakuaga kunywa dawa oya moko wire Ngai ni wega no hoere ciacio maranywa no menye gutiri mwana waku na uri ungi reke tucokie wendo ucio wari kuo tene na ona tuona tu it's okay ona ungikora hau ni wega kurio teithio tondu kaingi nwe taru mayani ni ona he mundu wa cia okori riu riuma ku tondu kanini akagia mwana because ingi ona mwana duonekaga we muritu but ungihota kurio teithio it's also okay it is wisdom kurio teithio ona mwana waku agiribel it is wisdom kora mutungatiri aku kora counselor kora mundu ngiguteithia umwire mwana wako hari ni undirona ni umire njira guthikageria undu rucini ngiuka tondu kaingi we usually turagio teithio rira maundu mehiriire but ona riria gwicarira mwe happy space ni muraiguithania ni arakuigua in fact ni ro ihinda riria riega ungine mundu amwari tondu hindi yo nona mwe hamwe to nginya twetereria maundu mehiriire niguo tuhoyo twethe teithio wa kurera anything taru no gwire horo wa ma twari na fellowship twari nayo kanitha mothers and daughters fathers and sons niyo twari nayo either last month na maundu maria maumiraga fellowship ini icio ithu arume tuonagia imwana citu guthinja mburi na wa maitu makonia ciana citu kuruga mucere na mukimo na cabaci
no maundu maria maumiraga na ciana icio niguo ngimenya ati ni kubatarainie ciana ni ciatwagire nonsense ni twathukumire tumaga utuku tugacoka utuku mwana ucio aramenyera ku ararerwo ni muiritu wa wira na TV ararerwo ni internet mwana ucio kwa kuhitia njira niki no menye andu aya mundu muiritu akwe wira ndangirera tawe ndai na bata wira na horo ucio wira no ucemanie na muraika wa Ngai agutumire amona ciana nio marathukia ciana kwe iritu marutite twana twa tuiritu lesbians kwe iritu marutite twana twa tuhi maundu maritu muno mo kuguo ri hindia watigira ciana airitu a wira tamakani ni gukiri kuritu tono mwaka tumethere but we must know how to strike a balance no utigane na overtime yo tondu riu ni kuri na ciana cia kwera na ona ciari ungihota gukorwo wina ciari it's fine makorwo me present no tari hore mama you know modo although thiko ici nako ni gutwikite risk na family ri tondu riu uratinengera mwana mama ugicoka gukorwo kahiga aku kahana kairitu riu karigwo gwatire atia guku ona essence ya family uria twagitanagira uria twendanite no ukore ona family yaku no ikorwo ikihumo kia ruo rwa mwana waku na nikuo ni kuri aingi na ona riri ona twana tunini kairitu kanyitirwo ni anko yake ona cousins na bitterness ona cousins cousins very dangerous zones rukuguri tutanarikia tori joy hakwi kuja turarikia hakiugo kwenda tuthome na ni kwenda tukiarie ndagika nyinyi nigetha tu mehando hau ni kwenda tuthome Thaburi 127 verse 4 haya Thaburi 127 nio Psalms 127 muhari wa nya tukirikiria ciana iria mundu aciarite ari munini no ta migwe iri moko-ini ma njamba ya ita githuku kiugaga the sons of your youth yes you are sons you are the children of your children youth. Yes aciori magatwika ni riri ni migwe can you imagine tathoma ringi ciana iria mundu aciarite ari munini no ta migwi iria imoko-ini ma njamba ya ita kurathimwo ni mundu uria thiaka wake uyurite migwi matigaconorithio riria magakorwo magicira na thu ciao hau kihingo-ini ni horo munene muno wi hau abotigana na ciana cio nyinyi wambe uge atiriri cianari ni migwi children's are arrows riu ta imagine ni kionde uga ni wega twaragia horo orerire ta imagine mugwe waku wi kambe thaa ici 6 unyuite uikarite ugu tondu ni ndina passion na tha cia ciana ici citwiranywa joy na ni ndiramakinyira na ndiramariria na ni ndiramahoera na ni ndirageria uria ingimateithia no mwaka twarie horo wa parenting nigetha nawe muthuri wikirire joy ati ciana cikigua uria urauga ciraigua urauga turathie ira kambi turauma hau turathie Gikuyu turauma hau turathie kunywana niki urekira he ciana icio wakinya wauma sherehe wakinya he rucini ri ukihurira thimu andu ri uramba kama wakinyire ndona niki urahandira mwana ucio mugu ucio waku ri ugakorwo haru ucio mugu ucio waku ri tondu no handa cidio ni waita no igwirwo kiundu ugaita mukinywa hau kiuga ni amaguka ni ateriko handa hau mugu ucio waku ri no ona kana ni wawari no anyita tiri-ini mugu ucio waku ri ugakorwo haru ucio ni wega tumenyerere maundu na tuhote ku balance maundu ni undu wa mugu uyu ati no menye oro munene ri ati mugu ucio na ati murathimo ri ni uria miguu yake mingi ni kwirwo twerwo tugie twana tuingi akumyo Jesu na tugie the best twana oi nyari matakirika ni okingiri maiso tondu kane monete economy no ya house levy
Kana Ngai arehana indo ciaku. Akwa na thani ugethera indo. Ngai aheanaga. Riu twana tuingĩ nĩ twega. Na tũkĩhinga rĩu rĩ, ndwarĩkia basi ĩyo. Nĩ twarĩkia yes. Atĩ ndakahotwo bara hau hau kĩanda. Matigaconorithio magakorwo magĩcira na thũ ciao hau kĩhingo-inĩ. Matigaconorithio o rĩrĩa magakorwo magĩcira na thũ ciao hau kĩhingo-inĩ. Rĩrĩa warera ciana ciaku wega ngĩrĩkia, ndũkagiĩka ũkũrũ-inĩ. Nĩ makarũgama kĩhingo-inĩ. Thũ ciaku cingĩgokũkĩrĩra, ciana ciaku nĩ igakũrũĩrĩra. Nĩ ndakena nĩ tabarĩra njega. Nĩguo no gĩtũreko tũngĩkuona tũcoke tũkĩrĩkie. Nĩ ndakena mũno gũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ũiguire ndauga njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kũrĩa Wangigĩ, kanitha wĩtagwo Blessed Hope. Blessed Hope twĩ harĩa njĩra ĩno ya gũthiĩ 119 o haha hakuhĩ na ha Matumbĩ. Nĩ ũkuona kanitha witũ hau. Ona nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩna rĩtwa rĩa kanitha witũ. Hau niho tũkoragwo, nĩ ngoragwo kũu Wednesday ũngĩenda kũnyona no ũke ũnyone Wednesday na Sunday nĩ welcome. Sunday no twĩna service nene mũno na thaka. I welcome you. Nĩ kwenda tũhoe no ũngĩenda ũngĩbatara nĩ niĩ no hũrĩre thimũ ĩno 0723 517 860 0723 517 860. Na Westlands nĩ ngoragwo kuo Monday to Friday. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ndagũtĩa nĩ ũguo wareka twarie ũhoro wa ũreri. Ngai ithuĩ tũtirĩ na ũgĩ, Ngai ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo, no we nĩ ũiganĩte gũtũteithia na gũtũhe ũgĩ wa kũrera. Maandĩko mauga Jesu nĩ akũrire akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndahoya Ngai ũroreka ciana citũ ikũre ta Kristo. Arĩa morĩire njohi-inĩ Ngai ndagũthaitha ũtũkũrĩre. Arĩa morĩire bangi-inĩ na ndawa cia kũrebia Ngai ndakũhoya ũtũkũrĩre. Arĩa morĩire maũndũ-inĩ ma waganu mũru arũme kwa arũme Mwathani na atumia gwa atumia ndakũhoya ũtũkũrĩre. Ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen. Thank you mũno Apostle. Na nĩ waruta wĩra mwega. Thank you. Nĩguo. Asante sana. Na ona Pastor Sue nĩ mũthenya ũkũ nĩ kumagarĩtie. Aya nĩ Susan Wainaina wakwa egũkũ nĩ ekũndehete. Thondeka tũrĩoka kĩbindi tu discuss nake. Nĩ ndamuona kũrĩa Facebook mũkĩruta wĩra mwega. Ũkinyire o hau. God bless you. Asante sana. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũgĩkĩra gatithio ka ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngahoka atĩ hau ũndũ wa kĩririkanio mũno makĩria kũrera ciana citũ ciagĩrĩire gũkorwo twĩho kũmonia wendo na kũmonia njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũkĩhumwo gĩtarĩirie mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo tũgĩkĩruga na tũgagĩkorwo tũgĩkĩrĩa thĩinĩ wa nyũngũ ya RIKIRATHA. Koguo hau nĩho tũkĩrorete thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa nyũngũ ya RIKIRATHA na kũrĩ na njĩra ya gĩtĩ ũndũ wagĩthiĩ harĩa tũgĩcokereria nĩ nyũngũ ya RIKIRATHA.